Thank you muno ni ndo wa gwetekera gutuika guest witũ wa mbere thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2019. Ona ndo ngatho mburu wa mbere nĩ kũnjĩta gũkũ nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte tũrore mwaka mũkũrũ na mwaka mwerũ ũrĩa gũhuana na niĩ hakwa ngwambĩrĩria na gũcokeria Mwathani Ngai ngatho. Wa mbere nĩ niĩ kũnginyeria haha niĩ mwene na family yakwa na andũ a Kiambu arĩa ndongoretie na andũ a bũrũri ũrĩa turarire thigũkũ njega cia Christmas turarugia mwaka na njĩra njega nĩyo nĩ ngatho nene mũno na ngeithia andũ othe a Kiambu ndĩmere ndĩrĩ ho na ndirĩ na ũru na ndiramendera mwaka mwerũ wĩna irathimo nyingĩ mũno na njoke ndĩmere ũmũthĩ twĩna shughuli nene mũno ya kũheana bursaries kũrĩa county nĩgetha ciana icoke cukuru tondũ ũcio nĩ ruguo ũndũ ũrĩa wĩ mbere ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩu nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ mbere maũndũ-inĩ maitũ thĩinĩ wa county. Tumenye kana tukirikia nĩ tũgũkorwo nĩ tũraiguithania aya tobe turore gatheti governor tumenye maundu uria magiikarite gatheti ciothe iraria uhoro wigie kwiyeheria giturwa-ini kia vice chairman kia mundu ugwitwo David Murathe muthenya wa ira vice chairman wa Kenya kia Jubilee no thwarakire interim etagwo David Murathe ni areyeheririe. Gatheti ya The People Daily ikauga storm in Jubilee as Murathe quits. Just days after the party vice chair started controversy saying Deputy President Ruto should retire along with Uhuru, he suddenly announced he has resigned as party stalwarts called for fresh polls. Ira kurare ni muthenya wa magagania na muthenya wa muthenya unique ni tondu thutha wa Murathe weekend ino na guthie na mbere na kuingirira Deputy President William Ruto na kuga ona ni unfit gukorwo ari mutongoria wa bũrũri na ni agirire gukorwo akirita hamwe na Uhuru mwaka wa 2022 ira ni areheririe na undu ni ukuthoma thiini wa gatheti ino ya People Daily karatathi kana baithathatũ na turi oro hau no akiona thiini wa rugano ruu amemba amwe aria monekaga mari senior thiini wa kiama kia Jubilee matongoretio ni MP wa kuria Bahati Kimani wa Ngũnjiri makauga ni marenda gwikwo ithurano afresh cia kiama kia Jubilee nigetha mamenye atongoria nia. The storm in the Jubilee party over the 2022 succession intrigues claimed the first scalp yesterday when Vice Chairman David Murathe resigned just weeks after he launched attacks against the Deputy President William Ruto. Kiuria kimwe tu nigetha tondu ndu ni tukwarĩrĩrio tugithiaga na mbere governor ri uhoro wa comment yaku ya uhoro wa Murathe kweheria kiama-ini eta vice araugire ndanauma kiama kia Jubilee no giturwo kia Vice Chairman ni eherera. Wa mbere ngwiciria wa mbere ni akoretwo akiaria muno na ngwiciria kwaria kũu muno nĩ kũratumire kũgĩe na maũndũ maingĩ matakenetie andũ na njĩra ĩmwe kana imwe tondũ ũguo araririe ũhoro wa Deputy President andũ aingĩ mũno ti akenu tondũ nĩ tũkoretwo ta Jubilee twĩ kĩama kĩmwe tũnyitanĩte twĩ mwario ũmwe na gũtirĩ kwagĩa na mũndũ ũngĩ wĩkĩte-inĩ kĩa Jubilee kĩnene akĩaria mĩario ta ĩyo koguo kwĩheria gwake wa mbere harĩ niĩ nĩ nguona ta arĩ wega mũno nĩgetha ũrĩa aragie ta Murathe we mwenyewe tondũ ona ũguo akoretwo akĩaria gwĩciria akoretwo akĩaria ta Murathe mwenyewe no nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩama-inĩ rĩ andũ makona ũhoro ũcio ta wĩna ũritũ wa kĩama rĩu koguo nĩ wega mũno eheretie nĩgetha aragie rĩu ta Murathe mwenyewe we ũrĩa areciria tondũ nĩ right yake ya kuga ũrĩa we areciria no ndagĩrĩire kwaragia ena gĩtĩ kĩu kuonania tarĩ mũsimamo wa kĩama. Tugithiaga na mbere nĩ ngwenda ũnjĩrie atĩrĩrĩ governor no nĩ tũgũkinyoro hau tondũ nĩ amenyekanaga nĩ mũrata wa Uhuru koguo rĩ ciugo icio rĩ no gukorwo hihi akoragwo akieko meciria ma mutongoria wa bũrũri no nĩ tũgũkinya hau. Karatathi ka namba 7 thĩinĩ wa gatheti ya People Daily ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa gatheti cirauga getũrũge kũrĩa gwitũ governor Kiambu. Kuria criticizes president again despite apologizing. MP wa Kuria Gatundu South Moses Kuria hĩndĩ ya twarugaga mwaka nĩ athi kũrĩa mwena wa Thika na governor warĩ hau akiuga mutongoria wa bũrũri gũtirĩ na maendeleo turona kũrĩa mwena wa Kiambu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere andũ matirĩ na mabarabara akiuga mutongoria wa bũrũri onake twĩrwo erwo ũrimũ ũcio tũtikwenda atĩ gũgatuĩka atĩ maũndũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũikia kura na maendeleo magathiĩ kũrĩa kũngĩ
ni acokire agi apologize na agicunga muhera akiuga ni wihia wakwa no naguo muthenya wa Juma kuringana na ngatheti ino ya People Daily ekuria mwena wa Nyandarua ni aracokerire akauga ati gutire na maendeleo marathie na Mbere Kiambu. Acoka akauga atiriri Kuria accused Governor Ferdinand Waitito and woman rep Gathoni wa Mucoba of competing over who has rehabilitated more drunkards, which he termed shameful. Akauga hena ngucanio iho gatagati ka Governor Ferdinand Waitito na woman rep wa Kuria Kiambu Gathoni wa Mucoba kuga ati no rehabilitated ariu aria aingi Governor. Wa mbere ri no nyende kuonia na njuge ati wa mbere akiari uguo we mwenyewe ari muriu na Njohi ni gicaga andu kinya atongoria makiaria nikio kuona ni agucoka akauga ni sori uri araririe ndarendete kuga uguo koguo hindi ira uraigua tukiaria uhoro wa Njohi nigetha andu makorwo me raini manyuage na hindi ya kwagiriire na ukanyua kindu kinini koguo uguo twi right hindi io turageria kuga ati Kiambu ituraga ina refie ingi muno ucio ni uhoro wa ma na tha ici andu ni macenjetie na njira nyene muno neyo ni campaign ikoretwo igikwo ni andu ingi ona to ithuika gukoretwo na andu makanitha andu agithemba giothe groups icio the ikigeragia gwika campaign na kando na ikoretwo na campaign yayo ni ikoretwo na campaign yakwa na njira yakwa Mheshimiwa Gathoni nake wa Mucoba akoretwo na njira campaign yake uyu ni undu wagiriire kunyitanirwo ni andu tondu ni undu rari muritu muno agiko kinya andu ni marakuaga ni undu wa Njohi na kaingi makanyua magakorwo no wangi ni ukuigua na guguthikagwo muthi rucio kwina mathiko mangi ma mwanake na thiko ici kuma twambiririe uhoro ucio na njira yori tha ici gutikoragwo na mathiko tha ici tungithibwo ni Mbere Kiambu ona ungiurura hari nie ri iyo ni success nene muno na koguo ri no njugi atiriri mundu akiaria uhoro ucio wa refire aririkane atiriri no akorwo ni brother ake ungikua tondu kuria ingi muno makwite kana ni cousin yake ni undu wa Njohi no ri tete ciana nyingi koguo ti uhoro wa ithako ni uhoro serious aiko ni uhoro thukagia mwana wa mundu ureretwo ni mundu mwana wa mundu akorira na ni ciana nyingi riu koguo hari uhoro ucio twarithietie ta county ri ni undu nie ndari na commitment nene muno kinya ngithurwo ni ndereire andu na koguo ri ngigicoka nyongerere atiriri ngucanio yanyu gatagati na Gathoni wa Mucoba ithio na tutire na ngucanio na Gathoni wa Mucoba macio ni maheni ngucanio yake we arakihurana na uhoro ucio na ndakwira to ithuika kwina kanitha nayo no irathi na mbere kwina andu aingi muno mararuta wira ucio na ndirenda gukwira atiriri wira ucio turitwo rutitwo no hindi ithio turawingiriire ri niguo kwina change nene muno Kiambu tha ici ungiurura ndu kwina refi iyo ni success nene muno na njoke njugi atiriri muthenya ucio ni tondu ndari hori andu mekwenda kunyua gacohi ugathima ona we mutongoria no kahigice mundu na ruo kwenda gukwira tondu tari president witu kwaria mari ingikwira miradi ira Kiambu tha ici na nie riu ndu uhoro wa miradi ira ikuo Kiambu gwiciria ni ninde amenya uhoro ucio gukira mundu wothe tondu nie ndi Kiambu yothe ndenda gukwira barabara iria irakwo Kiambu ni cia makiria ma bilioni 30 mai wira wa mai ura wikuo wa demu na mai maria marekirwo thingirwo na go project ira ikuria mwena wa Ruiru project ira mwena ure wa Thika project ya Karimino Ruiru tu dam project uthie na kuku ndia no ni kurekirwo mai ndenda gukwira project cia mai ici kairia ci thiini wa Kiambu nie na ni njui wega ni makiria ma bilioni 50 no andu ate haya njoke ngwire atiriri mathibitari iria turaka tha ici cia level 4 iria turaka ithuĩ rĩu project iria ci Kiambu cia mathibitari ni cia makiria ma bilioni 5 iria ikurika mwaka uyu njoke ngwire atiriri thoko iria irakwo twambiririe na Gikuyu tucokerere ya Kihara tucokerere thoko ya Ruiru iria ciambiriirio ya Njunjere yambiriirio ya Githura itu na milioni 500 twetereire cira we uthire nigetha yambiriirio twina makiria ma thoko cia bilioni 2 irakwo maundu maria me Kiambu tungimanirira andu makorwo ari onge no mekire demonstration maigua uria kurekwo Kiambu no njoke ngwire atiriri ithuĩ ta atongoria ri munene ni we ni arari Kiambu mweri wa Dithemba president ni arokite gucera Kiambu na hindi acerete Kiambu ri niguo andu ta ithuĩ twamwiraga uria wothe turenda mundu akamucemo kamwe mumbera damu yaku ukamwira guku ndirenda gwikuona atindire muthenya mugima Kiambu muthenya wa Dithemba na Njumbe ri ni anini muno mokire
ngwire atiriri ungikorwo nduguka hindi ya munene kuo ri ugucoka mwirire uria we urenda ne thino uria munene na njoke ngwire atiriri kwaria mareke ngwire ithuo na hindi ya president Kibaki tondu nie ndari bunge ndi assistant minister ithuo twacemaga president Kibaki tukamwira handu tukirite no tutigucoka twanirire tondu kwamenyeka uria kurekwo matura-ini maitu ri andu anaja guku nja kabira ici ingiri cikwanjiria kurehe thina no ru Wanjiku no urauga hatiri abathikiririe Wanjiku ndu tofauti Wanjiku ni kuga atia Wanjiku atongorie tu to mamenyaga uria guthiaga kwina andu mekuria macinani tariu ngikwira ni kurakwo thoko ya Gikuyu ri thoko ya milioni 300 ri we no ukikararie na we na tondu andu Agikuyu marakimenya andu akihara marakimenya no marakiona thoko yao ndiraku andu aru ni marona thoko yao ndiraku ugu juhoro wa uria Moses Kuria arauga no watho magatheti akauga atiriri riu ni ndirenda kuga gatheti ni riu ndirakwira ma ta mundu uria ui ni njui ni nditaira ndiratindire thika tugithondeka bus park ya Makongo na ngokwira atiriri ta bus park teyo ri ni undu wa bata muno turekire tondu riu gutire na jamu njireo riu we ungithi wire andu Makongo gutire wira urarutwo ni maronire ndiamekirire rami kuu haya riu ndwenda gukwira kwi mawira muingi muno mararutwo no na mangi mararutwo ri ona tutiagire kwanira na njoke ngwire atiriri niyo na ndirakena muno hindi ya president ateguka kuonekana akira ati ni urahingura barabara yakwo Kiambu ati ni urahingura ki barabara ithu turenda barabara no tutirenda ceremony riri igutuma president yonekane andu angimetie tario Kiambu arorete na ni president wa bururi na ni ngwenda muno twerethere atiriri muno ni tuguthie specifically nigetho twire ni barabara iria tondu andu aria aingi me thiini wa county ya Kiambu mateta maria maingi ngwicirio nawe koragwo ukinengerwo ni uhoro wigie mabarabara niä ta rä u no ngwä re atä rä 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 u ngwä re å horo wa barabara specifically kuma Rwaka urorete yo ya banana uthie kinya Limuru kinya Mutarakwa ucoke uthie kinya Thogoto barabara yo nä irekirwo rami ucoke urore atete leni cigana no barabara je uthio mione barabara mirio biyo bara njega muno andu muno ucio makenete muno a ungikinya hare hetagwo Kentimia barabara yo ya guthi kumira mwena ore wa Kianjogu na nä irekirwo rami umire wa Ngigi barabara ya kuma wa Ngigi ucoke gere Ruko uthiete Nyathuna uthie kinya Lironi na Ngeca yo nao nä irekirwo rami gume mwena uyu ungi wa hetagwo Githinjiro gere Gikuni barabara yo nä irekirwo rami ya Karura nä irekirwo rami ya bara eno enge ya guthie Kibiku uthie kinya Njatha-ini uthie kinya Mwimuto nä irekirwo rami uthie constituency riu uthie Kiamba ukore bara ya barabara eno ya kiria ya Kiamba itself guthie nyite mwena ore wa Kanunga nä irekirwo rami urore barabara eno enge ya kiria ya Mucatha iyo nayo nä turekira rami ucoke ume hau uthie mwena wa Juja famu barabara iyo nä turekira rami uthie kinya Juja mwena ore onge wa Gatuanyaga nä turekira rami uthie Gatundu wone barabara iria irekirwo ona nä thoni reke ngwire ungithi Gatundu wone barabara iria irakwo kuu no menye kinya kundu ta Gatundu no thibara irakorwo imwe kundu kuria andu magirire kwari horo wa barabara thaici thiini wa Kiambu pio ni constituency tari ungirora ya Gatundu no thi na kuu kwina mubango wa barabara eno ya kugera Makwa uthie kinya kuria gwitagwo kuria kumaga mai Ngethu haya no barabara eno enge ya kugera mwena uyu ungi wa kiria wa guthie Matara ri iyo barabara nä irekirwo rami na njoke ngwire atä rari barabara eno tari ugirete Kinari barabara yo ya guthii gukinya Kiracari barabara yo nä må bango-inä wa gwä kä rwo rami nä imwe cia iria president ahoire roni ĩrĩa ya France azainire roni na already ona ina contractor niĩ nĩ yakwĩrwo ũhoro ũrĩa niĩ njũĩ rĩu koguo niĩ ndĩrenda gũkwĩra kwĩ wĩra mũingĩ mũno no tũngĩtangatha andũ angĩ othe mamenyere thiĩ Gĩthũngũri barabara ya kuma Kĩmende ũgere Kakuĩ uthiete kinya Gĩthũngũri iyo nĩ heanĩtwo contract kuma plans iyo kanjĩrĩria rĩ iyo nĩ heane contract already andũ maretereire mbura ĩkĩre haya thiĩ ku mwena ule wa plans ume plans ugere kinya Kamba uthie Gĩthũngũri ugere kinya Matũgũta rĩu Kanjaĩ uthie kinya kwa Maiko kinya Rũirũ iyo contract ndĩ hĩndĩ arekĩra harĩ barengerekĩrwo rami ĩno ya kuma Rũirũ nginyagia plans nĩ yanjĩrĩirie ĩkĩrĩ yes yes andũ monare one kĩambĩrĩirie kinya mwena wa plans ũngĩrĩrĩrua andũ matũra macio nĩ moĩ ũkarĩ bara ingĩ ĩgwĩkĩrwo rami ya kũrĩa Gathirũ-inĩ kwanja ũngĩkinya tarĩu ũkinye kĩa Maiko waikũrũka hau hanini rĩ
ni ukuona barabara ya no Kibicoi mwena wake barabara ino ya Kibicoi ukuona bara ekirite ubukinya Gatundu bara yithiite turikanithi Gatundu yothe uthii Gatundu wone mabarabara marako kwaria mari timeline iriria tureha tondu ndathikiriria na riu nda turirikane aboririkane hindi ya Kibakiri tondu tukwenda gukompeaga o president iri Kibaki onake arutire wira muno tamu yake iri kugu ithu tuhokete president Uhuru rita riri niguo kuruta wira muno no tucoke turirikania andu aitu atiriri tungianagirira uhoro wa maundu maya manene mareko Kiambu maundu macio andu aria angi mamenya ni bara hari president na kuguo ona hindi ateguka ku launch project icio ri to me is okay nyitire na point yoro hau ni twaria muno cia Kiambu reka twaririe ingi kidogo turi okaratathi-ini ka mũgwanja ngathĩti-inĩ ya People Daily. Declare corruption a state of emergency, Nazlin tells Uhuru. He muteti wi haha uria warugamite president witagwo Nazlin Umar augite ni erite mutongoria wa bururi a declare state of emergency on corruption. Ugumania ukorwo ugideclare the state of emergency. Agathie na mbere, she also called on the president to suspend the Judicial Service Commission and launch investigations into the conduct of its members. Nazlin Umar governor arauga no ginya tutue state of emergency uhoro wigie ugumania thiini wa bururi. We on record ukiaria uhoro wigie nyumba kumomorwo na ukauga iyo tio njira twagirire gukorwo tukigera angikorwo ni tukuhurana na ugumania. Ni ukuona ta kuhurana na ugumania twagirire nyanjiriria hau ni twagirire kuutua national emergency. Ni ukuona ta ikinyite hau wa mbere ithuothe ni twa support president muno uhoro wa kuhurana na ugumania ni mane wagirire ni uko akinyite handu gakinya handu gatuika lami na turamu support muno 100%. No naguo turirikane hindi urahuranwo naguo kurorwo na maundu mothe uria magirire mundu uria wahitirie akorwo niwe ta tugicoka mwena wa mumuri wa nyumba umenye umumuri wa nyumba ni wagirire kurorwo muno tondu mundu uria wakire nyumba no kodari na mahitia mundu ucio athire ena title wa mbere ya broti yake agithia akihitukirio plan yake no thirikari oroyo agicoka akioya roni na roni ru ringi oire niko kamuthithu gake ka mwisho karia ahirwo retire acoke ningire arikia gwaka nyumba yake ituike ni guka kumumuru na mahitia ti make we athire procedure ya thirikari ire yagirire twagirire kumenya atiriri uria wahitirie akimuhitukiria nyumba wa mbere niwe mundu uria muhitia muno tondu uyu we ndakanire uria niwe wamuhitukirie na ari wobici na agirire gukorwo wobici na ngakwira atiriri tariu tukiaria uhoro wa riparian uhoro wa mahe wa rui haya ungithie ruraya na tuthiete ithuothe na andu aingi muno ni mathiete ri urakora njui igeraga mutaro wakitwo channel ugo channel yakitwo na maige gakwo wegeke cigathie no rui ri ti ati ruturago haria rwari na ni hindi atari ndaugaga njui thonga thongithio ndaugaga njui thonga thongithio nigetha tukamumure nyumba ya mundu ya runi na no hathondekwo mutaro weheherere nyumba iyo o uria tuonaga ruraya tondu nie ningionete na ngacoka kwira andu atiriri ni turirikanagia atiriri hindi atari nyumba iramumuragwo Nairobi ri nyumba iria iramumurirwo nyingi ni cia Gikuyu ni cia andu aitu no wanyita na andu aya na mungi maramumurwo na matiwe bei ya thimiti na njoke ngwire atiriri kweri kwaria ma nyumba igira mumurwo tari igira mumuri ucikarite hau miaka 20 na ituraga hau niki giki gioka kero gia gutuma ate gutuga nyumba no mwaka imumuru turonire andu makimumurirwo yoski guku makimumurirwo duka ciao na ndirenda gukwira andu aitu ni masavite kwaria ma na ithuĩ turirikanaga kindu kimwe andu aitu ni andu a biashara hindi atuiguaga andu angi makihurania cukari wao bebe ciao na ithuĩ turirikanaga no mwaka tukahuranira andu aitu biashara ciao na nikio raiguire hindi gitu andu mokite kunyona andu a matatu othe hindi ya mareretwo ati 14 sita ciothe itikuheo license ati tigukorwo ciebara andu makarugamagia ngari ciao no ririkane tariu Kiambu na Mount Kenya region 90% ya ngari ya cia transport ciothe ni 14 sita na aria gwagirire ni atiriri ongoro ni irauma barari andu merwo atiriri mutigacoke kugura ici 14 sita iria nguru iguthi cieherete okahora kahora importation ya ngari icio irogamio ikorwo atiriri andu matirendwo 14 sita no mundu uria we nake ucio ni ugeretio hindi ngi gava no wanagerio no gwikaga atiriri
ona mageria magokaririkano atiriri kinya matumiene mweri gutingithio ni ngari ici nene tondu itikoragwo igiritio guthii no ni tondu ni tumiviteti ni tucira tunini ningi gutire na athii aingi athia no maiganirwo 14 sita nigetha ngari yaku andu 10 igakura riu koguo mundu wa ngari ya gukua andu 50 ndangihota gweterera riu koguo ngwenda gukwira atiriri ngari ici agire kurekererio ro uguo cithie iria yakura yaremwo ni wire kaumira barabara ningi turirikane kindu kimwe ucio ni investment ya andu itu na niyo njira yao ya gwika biashara yandikite andu aingi muno matatu thiini ta wa Mount Kenya region yandikite andu akuwi milioni 1 na kindu riu tugutie hindi tungirugamiria andu maisha mao na nikio ni uraiguire twarugama imara na andu acio turauga kindu kimwe ogo ni bathi ciroga cia BRT no mwaka tumikicua atiri BRT ici ri cikuoyo ni andu arĩa me wĩra-inĩ wa matatu thaa ici nio turenda ithio manengerwo no ti andu mabutwo wĩra mainuke ati andu angi nao ageni moke manengerwo bathi njeru cia BRT acio matatu ciao megũcitwara muciĩ ciĩke atia ito ithire kumeagirwo ni nguku turenda kuga kindu kimwe reke ngwire horo ni very serious na andu itu magirire gutetagira andu kindu kiria kiagirire ndirenda gukwira nie njugite imara na ni njokerete maita meri matatu no mwaka mundu witagwo meja aigatwo wa NTSA tondu mundu ucio nuo uhitithagia thirikari tondu wendaririkanaga atiriri andu aya ni biashara marahura biashara itikiritio aigio tumugaga no mwaka abutwo mundu ratongoria NTSA kindu idara ya batobu njira atiriri governor yes no waria wega muno na waria horo ucio wigie matatu cia 14 sita uria ciagirire gukorwo ikifeso exactly no riu ri already haria turiri imwe cia matatu ici na industry ya matatu na public transport thiini wa Kenya na muno thiini wa Nairobi ri niri disorder nyingi muno gutikoragwo kwina mitaratara ire yagiriirio kona kwina andu aingi muno marakua barabara-ini thiini wa mitino ya barabara ukona mitugo ire ikoragwo igitwarithio na mbere ni andu acio ri ti mitugo ire yagirwo gukorwo igitwarithio na mbere no horo wigie wa nani reke ngwirine nani ngwire yeti mitugo yao ndira support ati mitugo itari miega no nani ngakwira atiriri hari thigari iria ciandikitwo cia kuruta wira ucio cia gu control wira ucio no ndwagiriire kuga atiriri all of a sudden biashara ya irarutwo ni mundu na legal business ukera ugokira ro rimwe kauga atiriri umuthi andu matiguthie matatu itigukinya Nairobi kari gwaku Nairobi no mwaka andu makaririkana Kenya ndo ni itu turi ithuothe kinya mahatura ona onire Kenya riku Kenya no ndiao thank you muno turathie na mbere na kwaraniria na governor wa kuria Kiambu Prt na andu aititu niwe twina ke haha rucini ruru ngagucokeria ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tugicokereria message iria ciothe ukoretwo gituma na ciuria ciothe ukoretwo gituma haria page-ini yakwa Ndung'u Mburu ona page-ini ya Kameme TV Kenya thie na mbere na gutuma ciuria icio ni tukuria governor ciuria icio ciothe iria we nacio ngona andu aingi muno ni mathiite na mbere na kuandika message na ciuria icio ciothe ni tugukorwo tukuria governor otugithia na mbere na tabarĩra ĩno ndugathie kuraya turacokereria na governor wa Kiambu Prt na andu aititu